Uria ukuhotana nĩ ngũmwĩtĩkĩria aikare hamwe naniĩ gĩtĩ-inĩ gĩakwa kĩa ũnene. O ta ũrĩa onaniĩ ndahotanire na ngĩikara hamwe na awa gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene. Ũrĩa wĩna matũ nĩ aigue ũrĩa Roho arera makanitha. We ikara wĩ mwĩhokeku kinya o gũkua, nĩngakũhe thũmbĩ ya muoyo. Nyeki nĩyũmaga namo mahũa makahoha, nĩgũkorwo mĩhũmũ ya Jehova nĩ ĩmũhũmũkĩire. Ti-itherũ andũ mahana o ta nyeki. Kũrathimwo rĩ nĩ arĩa macakayaga, tondũ nĩ makomĩrĩrio. Arĩa marĩ ũiguano nake rĩ, ikua rĩao nĩ ũndũ wĩ bata maitho-inĩ ma Jehova. Ũhoro ũyũ nguga haha nĩ wa ma, angĩkorwo nĩ twakuire hamwe nake, nĩ tũgatũrania nake. Akorwo tũgũthiĩ mbere kũmĩrĩria, nĩ tũgathana nake. Akorwo tũkũmũkana, onake nĩ agatũkana. Akorwo tũkwaga kwĩhokeka, we egũtũra e mwĩhokeku, tondũ ndangĩkana we mwene. Amu Ngai tondũ wa ũrĩa endete kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, nĩ arutire mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩhokete ndakore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Hakĩrĩ ũguo rĩ, kuona atĩ ciana ta ũguo egũciĩta nĩ andũ me mwĩrĩ na thakame, Jesu we mwene agaire o mũndũ wao agĩkĩhana o tao. Ekire ũguo nĩgetha ahũthĩre gĩkuũ gĩake nĩguo anange ngoma ĩrĩa nyene hinya wa gĩkuũ. Ũrĩa ũkahotana nĩ ngamwĩtĩkĩria aikare hamwe naniĩ gĩtĩ-inĩ gĩakwa kĩa ũnene. O ta ũrĩa onaniĩ ndahotanire na ngĩikara hamwe na awa gĩtĩ-inĩ gĩakwa kĩa ũnene. Ũrĩa wĩna matũ nĩ aigue ũrĩa Roho arera makanitha. Amu Ngai ũcio nowe Ngai witũ tene na tene, nĩwe ũrĩ tũtongoragia nginya hingo ĩtagathira. We ikaraga wĩ mwĩhokeku nginya o gũkua, na nĩ ngakũhe thũmbĩ ya muoyo.